Itũra-inĩ rĩa Jericho gũkũ Nairobi, nyũmba ya Mwanika Wanjiru ũrĩa ũciarĩirwo itũra-inĩ rĩa Gacaro gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiharu kaunti ya Murang'a ĩgũkũngũagĩra gũciarwo gwake. Gũtirĩ ũngĩmenya rĩrĩa cũcũ Wanjiru aciarirwo, no kũrerĩkana nĩ makĩria ma mĩaka 100. Aciarĩtwo 1897 kũgĩa na mĩaka 120. Cikaraga nake gũkũ kuma oka nĩ mĩaka 18. Na rĩu ona ti ndũngĩmwĩta ta tondũ niĩ ndĩ cũcũ, ndĩna tũcũcũ twakwa na mami na tũcũcũ twake, rĩu ona ndio angĩtwo atĩa. Mambura maya magucĩrĩirie andũ aingĩ nginya akuma kĩhumo gĩake arĩa marakũngũĩra mũrutani ũrĩa wamagucĩrĩirie kanitha-inĩ. Nĩ haronania atĩ ona cũcũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ Gacororo rĩ nĩonekanaga ngwatanĩro-inĩ ya andũ a itũra na kanitha-inĩ rĩ nĩonekanaga arĩa ngwatanĩro ya Kenumu ya andũ a kanitha. Gũkũngũĩra mũtũrĩre wa cũcũ ũyũ, igongona rĩrĩ riuma na keki ya mwanya, nyamia na rĩtwa rĩake, kĩonereria gĩa gũkũngũĩra mĩaka ĩrĩa arakinyia. Mĩaka 120. Gĩtharĩ gĩtiuma o gĩa keki tu tondũ ona irio ikũrugĩtwo kũrugwo. Rũciaro rwake rũrĩa rũkinyĩte nginya rwa kana, othe mararirikana mami, cũcũ, maitũ ona maitũ rĩa kerĩ makĩmũririkana na njĩra ya mwanya. Twaciarĩtwo tũrĩ erĩ, ũcio wa mbere agĩkua ngĩtigwo ndĩ nyiki. Nĩ gũkenera Ngai nĩ tondũ mami gũkinya mĩaka yothe 120 na ciana ciakwa cia ciana ciakwa ikamũrũgamĩrĩra na ikamũnyitĩrĩra. Tisa basi teno nene arugaga kanini tarĩ ni kama mkorogo gatungu. Kwa hii siku tulikuwa tumengoja sana, hata yeye alikuwa anitisha mara mingi, lakini imefika. Naweza ambia shosho amejaribu sana kufikisha miaka mingi hivyo, na tunafurahi sana, tuomba ikae miaka mingi. Cũcũ Wanjiru aikaraga na mũirĩtu wa mwarĩ ũrĩa ũroiga arĩ na wendo wa kũrora andũ akũrũ. Ona korwo ndikĩrĩ na mũciĩ mũnene no nĩ njiguaga njiganĩrĩire nake na nĩ gĩkeno gĩakwa. Ona mũngĩona cũcũ ũngĩ na kũmũrehe njikare nake niĩ njikaraga na cũcũ akũrũ. Nyendete cũcũ akũrũ ndĩmendete. Thutha wa igongona, cũcũ arũmio keki na marũmanĩra gĩtharĩ magĩthathaiyagia Ngai. Cũcũ Mwanika agĩkũngũĩra mĩaka 120 nĩ ũndũ ũrĩa nyũmba yake hamwe na rũciaro rwake rũrakũngũĩra arĩ ta kĩrathimo kĩa mwanya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Buruburu kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wanjiku wa Kĩmani.